Ndakugeithia mwiroreri wa Television ya Kameme TV haria hothe uratwirorera hwaini wa muthenya wa umuthe hwaini wa muthenya wa Jumamothi na ngehoka ati ni watinda wega ni Super Saturday aigeti tukoragwo tuhurukite na aria wagitinda mihango ngehoka ni uma na muthenya mwega na ni uratiriha kiumia giaku na njira iria yagirire ndoka nigetha twambe tukumenyithie maria na ithio twatinda tugikumathira kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya thiini wa ikereka ritu ria mohoro matura-ini no mbere ndaya reke twambe tuigue mamwe ma maria tukuhaririirie. Amwe na maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. So we have begun the construction of the divisional headquarters. Here we have increased personnel. That's why you can see we are constructing unihuts. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i kuruguria waki wa ceceni ya borithi ya Ormoran rĩrĩ waki wa nyũmba iria iracinirwo nĩ ekinayo kĩambĩrĩria werũ. Mwaria wa borithi Bruno Cioso kuga aikari amwe a Ormoran na arĩa marauga nyũmba ciao ciacinirwo nĩ ekinaĩ nĩ kũhenania marahenania gũkũ ũmwe wao agĩikio ngono. Mũcemanio wa atongoria Mount Kenya ũrĩa ũrarĩ ũhanĩke mwena wa Embu kiumia twerekeire gũtĩrio gũkũ aharĩria aguo makĩhinyĩrĩria ũrũmwe wa Mount Kenya. Ndakunyita hogeni oro rĩngĩ wĩtĩkĩrage gũtwarana hamwe na niĩ nĩgetha tũkũrehere macio na mangĩ maingĩ niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwari wa Wamucha ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Tukĩambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirio gũkorwo ĩkĩhĩtana na ngaheha iria cikoretwo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na thayũ bũrũri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Atongoria ngũrani a kĩndini nĩo maikĩtie mũhũyũ na rĩu makiuga atĩ kũrĩ na ũgwati mũnene angĩkorwo ona atongoria a kĩũteti matigũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mahinda-inĩ maya bũrũri ũreharĩria nĩ ũndũ wa ithurano. Kurumirira ngahia iria cigomeire mwena wa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia riu atongoria makanitha nĩ maikitie mugambo wao wĩgiĩ ndeto ĩno makiuga atĩ angĩkorwo ndeto ĩno ndĩgũtangĩkĩrwo na ihenya ũrĩa gũbatiĩ kũrĩ na ũgwati mũnene ũng'etheire bũrũri mahinda-inĩ maya meharĩrĩria ma gũtabania gĩthurano kĩnene marathiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Nĩ gũbomwo special force ĩkũhota gũtũma ndeto ĩno ĩthire na ĩthire completely atĩ nginya no gwakinya hĩndĩ ya 2022 tũtigakorwo twĩna mathĩna maya oro na hanini with no mercy at all tutigire tuona ndeto ĩno nĩ yathira na angĩkorwo hena andũ me behind reke thirikari naguo gũkũraihu yoe makinya marĩa magĩrĩire. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheo thũmbĩ ya gĩkĩro kĩa ũndagĩtarĩ thĩinĩ wa mathomo ma ũtungata wao ahunjia aya matongoretio nĩ mũthikabu George Kamau wa Ambassadors of Christ mwena wa Ndenderũ nĩ mathingatĩte atongoria gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki nginya mĩario-inĩ yao nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na thayũ wa kũigana. Rũri tũthiĩ kuga atĩ no nginya tũhunjie ngwatanĩro na tũhunjie wendo na kana nĩ tũgũcagũrana rekei tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo tĩrĩ kũgimara gwa gũikia kura atĩ gũgũtũma mũthenya wa ũmũthĩ ndamenya we wĩtagwo A na niĩ njĩtagwo B ndaingĩria na ngotwo ingĩria C na D. For sure we need God, we need to pray because there's a lot of enmity that is coming up and it has started so early even as we wait for the 2022 elections. So I would make a clergy call to all those who believe in God to pray for peace to prevail. Na kurumirira ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra ng'aragu icigo-inĩ imwe ta kĩng'ũki gĩa gĩbũrũri atongoria aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega gwĩte kambu ya arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu hamwe na ũritũ ũngĩ ũrĩa umanĩte na mũrimũ wa COVID-19. The church need also to join the other elements in the society to support those who might be suffering from this drought, whereby we need to make some little organization to see how we can support. Igongona rĩrĩ rĩratabanirio mũkawa-inĩ wa Afro Sayari mwena wa Utawala kũrĩa ahunjia matanyihĩire igana rĩmwe maratambũrirwo nĩ wĩrutĩri wao harĩ ũtungata wa mũingĩ. Mũndũ hena maana yake nĩ akaheo ũmũthĩ kũheo degree ya doctorate ndaheo nĩ ũgũkorwo atĩ nĩ ngoretwo nyitanĩte mũno na ciana cia ndigwa iria andũ aingĩ matona atĩ nĩ cia bata na nĩcio matũma graduate tona nĩ ndana self support ciana itarĩ na hinya na ika graduate even overseas. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani.
Thegio Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkĩingĩrĩra ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nake nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩyumĩria na kũnyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri ũyũ handũ-inĩ ha gũtũũra meragwo ũrĩa megwĩka nĩ atongoria a kĩũteti mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Ruto ekwarĩtio ũũ rĩrĩ mĩcemanio wa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na ũrĩa ũraharĩrĩirio kũhanĩka mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩ ũtĩririo. Ũũ nĩ kumana na kĩrĩa atabania a mũcemanio ũyũ maugĩte nĩ kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19 ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratwandandũrĩra. Ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩ ũthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũgi. Gũkũ atongoria kuma icigo na ciama itiganĩte bũrũri-inĩ makĩgeria kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atabanirie gĩikaro na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa mathingatire kwĩyumĩria na kũruta mũgambo wa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũteti wa gĩthurano kĩnene handũ-inĩ ha gweterera rĩrĩa marĩrwo mwerekera ũrĩa mekuoya nĩ atongoria a kĩũteti. I am telling you as the young people of this nation, do not accept to be in the periphery. Do not accept that this country is about leaders. Do not accept that this country is about tribes. This country is about every young person. You are the greatest stakeholders of the now and the future of our nation. Ruto akĩhinyĩrĩria bata wa atongoria kũhĩmbĩria ciama cia kĩũteti irĩ na ũthiũ wa Kenya yothe no ti ciama cia kabira ĩmwe kana ĩngĩ. Akiuga ĩno nĩyo njĩra hũthũ ya kũrehe ũrũmwe na ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri wothe gũkĩringithanio na kũgayũkania gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. There is no way, good people, there is no way a tribal party can sort out the challenges we have. There is no way a leader who thinks about his tribe and about his community will ever get us a solution that is going to satisfy the people of Kenya. Maya nĩ ũrĩrĩ mũcemanio wa atongoria kuma ciama itiganĩte cia kĩũteti gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na ũrĩa ũraharĩirio kũhanĩka kiumia gĩũkĩte ũtĩrĩirio nĩ mĩthingi ya kuongerereka gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ aharĩria aguo makiuga nĩ mekwanĩrĩra tarĩki ĩngĩ ĩrĩa mũcemanio ũyũ ũgatabanio. Turarĩ tũbangĩte na tũkabanga wega no nĩ kũragĩire andũ maracambaca invitation na njĩra ĩtagĩrĩire. Ta kamwe ndĩrakonire on WhatsApp kareta farmers kageta andũ a matatũ. Mũcemanio ti mũru na no twende gũkũ nĩ andũ othe no gũtingĩboteka public rally hĩndĩ ya COVID. Kwoguo nĩ wega tũgĩe na mũtaratara akorwo nĩ mũthenya tũrenda gwĩta category ĩbanona ya andũ magetwo matari ingi atongoria atare. Mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua, mũrunawe wa TSP Mwangi Kĩonjore na mũmbunge Moses Kuria wa chama cha kazi nĩo mambĩrĩirie mĩbango ĩno ya kũnyitithania atongoria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hatarĩ gũthutũkania mĩrũgamo ya kĩũteti makĩhinyĩrĩria kĩoneki nĩ kũrũĩrĩra mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ marĩ hamwe thengia wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Gũkũ gũkĩrĩkana kũrarĩ na mũbango wa atongoria amwe kũhũthĩra mũcemanio ũyũ kwanĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũhũranĩri ũmwe wao president noguo ũracũngĩrĩria gũkanjwo kwaguo. Tũkorwo na ngoro ya kwenda kũnyitanĩra unity in diversity na njokere yo rĩngĩ gũtĩ mũndũ tũrerume kĩama gĩake na ithuĩ tũtirenda gũka atĩ nĩguo tuorote no ũkathurwo. Reke wona twathondeka maũndũ arĩa tũbatarĩte tũrĩ andũ a Mount Kenya o mũndũ athiĩ formation-inĩ yake kana kĩama-inĩ gĩake kũmetia. No tũnyitanĩre nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa matũbutagia tũrĩ ithuothe. Ngĩribotera Kameme TV njitagwo Mwaura wa Gunya. Tuthiĩ kũrĩa Laikipia na thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ nyitanĩire na ministry ya ũgitĩri na nĩgetha kwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kaunti-inĩ ĩno na kũrĩa gavana rĩu Nderitu Mũrĩithi aigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 20 cia gũteithĩrĩria waki wa ceceni nene ya borithi mwena wa Ormoran. Thayũ nĩ wambĩrĩirie gũcokereria mwena wa Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa icera rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i rĩrĩ rĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ. Mbica cia maabitha a ũgitĩri methaĩte na matharaita ma mwanya na borithi iria citamenyeretwo cikĩhũra birigiceni
Reu Matiang'i akiranira thayo wa gutura. It's true, as I said yesterday, we are going to be here for a while. It's not going to be one of those areas where we just come in, stabilize the place and walk away. We realize that this part of Laikipia needs to be policed in a much more sustainable manner than we have done in the past. Thutha wa kumba sub-county njerũ ya Kirima, Matiang'i hamwe na gavana Nderitu Mũrĩithi nĩ marugũririe waki wa ceceni nene ya borithi ya Olmoran. So we have begun the construction of the divisional headquarters. Here we have increased personnel. That's why you can see we are constructing unihards. Governor Nderitu is putting in 20 million shillings into this project because of the urgency and the need we all have to ensure that we secure this place. Tika kuongerera namba ya maafitha a borithi, Ministry ya ugiteri nĩ gũkorwo ĩgĩaka kambi ya borithi cia mwanya kana commandos. Hii area hii ya Olmoran tumekubaliana na Inspector General wa Police. Sasa kuna kambi moja tuko nayo pande ile ya Kajiado tunatumia kutrain commandos. Sasa hapo Olmoran shamba hii moja tutaanza kutrain commandos hapa wa polisi. Nĩguo kũnina ngucanio cia mĩgũnda na mĩhaka, Matiang'i oigĩte thirikari nĩ ĩtũmĩte maabitha kuma Ministry ya mĩgũnda gũteithĩrĩria ũheani wa taitũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria gũkũ. Hii ni mashamba yetu, Laikipia West na Mutukanio, na wengine bado taitũ hatuna. Kwa hivyo waziri, serikali kuu, tusaidiane na serikali yangu kuhakikisha kwamba tunatekeleza hivyo. Mambo ya title deeds na mambo ya umiliki wa mashamba haya, kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye alinunua shamba hapa amesaidiwa, ako na title deed yake na hakuna mtu anamfukuza kutoka pande hii. Rĩu ũgitĩri wambĩrĩirie gũcokereria, arutani na arutwo nĩ mathingatĩtwo gũcokereria thukuru-inĩ kũrĩa ũgitĩri makĩria gũkorwo wĩkĩrĩirwo. I have just assured the KNUT officials when we spoke this morning from Laikipia that we will protect the teachers, and the teachers who are working here can be assured that we will patrol the areas around the schools, and when the school time ends in the afternoon at 4:30, our teams jointly with the KPR will walk along the ways. Tharĩkĩra mwena ũyũ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere thikũ citanyihĩire 10 na gũtiga andũ 10 makuĩte na nyũmba gũcinwo. Thirikari rĩu ĩkĩoya ikinya na gũteithĩrĩria arĩa matete indo ciao. We are obviously back at Olmoran. We started off distributing building materials to the 29 families whose houses were torched, and we are physically going there to continue with that work and to assist them as they rebuild. We are also obviously continuing to distribute food relief. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Teto na makinya mega makiambĩrĩirie gũtacũkio kũrĩa Laikipia. Thaa ici ũguo njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini mohoro matũũra-inĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Farmhold Ventures Limited riu nĩ makũreheire Matu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000, ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit no Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, gorofa ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamete. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15.
Marehi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Ala, aibu gani mwenzangu? Kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako, huku ikiondoa madoa sugu. Na mikono yangu ni laini na safi. Raukia muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe ũracio mũkĩra handũ hamwe ta offer ya kũhũra thimũ unlimited. Hũra star 444 hash ũtunukiwa ndagĩka cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. Manze, harufu za mafilms Kilangwari. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender, nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ hingo ranyitana na ithuĩ mohoro matũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rĩu nĩ kĩũrĩtie thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũnina thukuru cia gũkomwo na matĩna arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia wĩra mũingĩ na ũrĩa arutani a thukuru ici makoragwo makĩruta. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta Akelo Misori, arutani a thukuru cia gũkomwo nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno makĩria kuona marutaga wĩra mathaa maingĩ na matirĩhagwo gũkĩringithanio na arutani a thukuru cia kũinũkwo. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti makĩria. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩka mĩhang'o ya kũnina kaimana thukuru cia gũkomwo kũrĩ arutwo nĩguo kũnyihanyihia wĩra mũnene ũrĩa ũkoragwo ũtigĩirwo arutani arĩa marĩ mathukuru-inĩ maya. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa mathomo, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET Akelo Misori nĩaugĩte arutani a thukuru cia kũinũka matingĩringithanio na arutani arĩa mathomithanagia thukuru-inĩ cia gũkomwo, kuona nĩ marutaga wĩra mũingĩ arĩ hamwe na kũrora arutwo hatarĩ marĩhi marongererwo wĩra-inĩ ũyũ. It would be necessary for this nation to adopt day school learning so that teachers do not have to stay in school beyond hours. So when students leave school, they are also at home. Kũringana na Misori, arutani aya magũmĩirwo nĩ wĩra mũingĩ wa kũhang'ĩra arutwo ũndũ ũmwe na kuongererwo mathaa maingĩ ma ũrutani, makĩgeria kũhĩka ihinda rĩrĩa arutwo aya mateire thutha wa thukuru kũhingwo kũrũmĩrĩra bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. We will find it unacceptable to give teachers unnecessary workload as those who are now making sure that the students are made comfortable at school. They stay prolonged hours because they are looking at the boarding sectors, which of course nobody recognizes and appreciates. So our first line of action is that lobby, that the teachers must be part of the thinking of having most of our schools day schools. Kũhana ũguo anyiti itemi matiganĩte arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ na arĩa manyitĩte mbaru mĩario ya Misori nĩ maugĩte arutani acio nĩ magũmĩirwo nĩ wĩra mũritũ kũrĩa macũngagĩrĩrio gũtuĩka ta aciari a arutwo hamwe na kũrũmbũiya mabataro mao harĩ gũtigĩrĩra matirĩ hatĩka-inĩ rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ. Tunatoa tahadhari kwa wale ambao wanaambia walimu haswa sehemu hii ya Embu, Meru na Mlima Kenya hapa na kote nchini kwamba walimu wakae mashuleni kwa muda mrefu mpaka saa 5 usiku. Ilhali hao walimu
hawana vifaa, hawana transport ya kurudi nyumbani saa 3 za usiku. Kwa hivyo wanatengeneza ile insecurity kwa walimu wetu. Hao walimu wapati marupurupu ama malipo ya ziada sababu ya kukaa kwa mashule kwa muda mrefu. Oho nĩ maugĩte rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũrũngĩrĩra mĩtugo ya arutwo hamwe na kũnina mĩtugo ĩtarĩ mĩega arĩ hamwe na ya gũcina thukuru na gũtabania mĩgomo mathukuru-inĩ. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku mũnini wa minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Sarah Ruto nĩ augĩte mũbango ũyũ ũkũrutithio na matĩna kũrĩa arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia gũkoma kuma grade ya mbere nginyanagia grade ya 9 arĩo kwa ihinda rĩrĩ kĩrathi kĩa mbere nginya form 2 nĩo makambĩrĩria mathomo mao thukuru-inĩ cia kũinũkwo na kũingĩra thukuru-inĩ cia gũkomwo wona maingĩra kĩrathi-inĩ gĩa form 2. O nĩ thutha wa ciĩko nyingĩ cia arutwo cia gũtharĩkĩra arutani kuongerereka na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, gũcina nyũmba cia toro, ũndũ ũmwe na gũtuthũra ngahĩha thukuru-inĩ ici. Aya, riboti ya Gathoni wa Ng'ang'a hau na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ. Tũgĩthiĩ na mbere harĩ rũgano rwitũ rũrĩa tũrakũreheire mũthenya wa ira rwĩgiĩ aikari a South Gariama mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu harĩ na ihoya rĩa gũkorwo kana ihoya rĩao rĩa gũkorwo makĩheo title deed cia mũgũnda ũyũ. Nĩ tũragwetete gavana wa kaunti ya Kirinyaga ũrĩa ũrekinyĩtie wabici-inĩ ya kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 52 ciahũthĩkire harĩ gwatũrwo kwa mũgũnda ũyũ. No ũma wa ndeto nĩ atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yarũgamirio nĩ kambuni kana nĩ rũhonge rwa EACC na hatirĩ mbeca ona ĩmwe ciahũthĩkire. Nĩ tũrahoya ũrekeri kuma kũrĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Mũmbi wa igũrũ ta karavishoni ya Kameme TV. Gakĩhoka twagĩtheria hau kumana na riboti tũrakũreheire mũthenya wa ira. Tũgĩthiĩ na mbere, ministry ya maĩ rĩu nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 1.2 na ĩrĩa ĩtanyĩte kũhukia mathĩna ma maĩ taũni-inĩ ya Keno oro ũndũ ũmwe na Kangarĩ. Tabarĩra ĩno na ĩrĩa yũĩkaine ta Keno Makutano Water ĩnyitanĩte kana ĩtanyĩte kũnyotora makĩria ma andũ 16,000 na maĩ matheru ma kũnyua, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũcũngĩrĩria hanene kũhuka kwa mathĩna marĩa marehagwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na andũ kũnyua maĩ ma gĩko. Taũni ya Kangarĩ na taũni ya Keno nĩ imwe cia taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aigithia kuonjorithia taũni-inĩ ici, gũkũ ica ikuhĩ taũni ici igĩtanywo gũtuo mĩthubarĩ. No na thengia wa taũni ici gũkorwo igĩkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ imwe cia iria ihutĩtio nĩ thĩna mũnene wa maĩ, ona thengia wa gũkorwo irĩ na ũingĩ wa andũ, gũkũ andũ aingĩ makĩhoka maĩ ma rũĩ na marĩa matahagĩrwo na kwenderio mũtũngi ciringi 20. Ũngĩ ũmwe nĩ nyendagia gĩbaũ, ũngĩ 15, tarĩu maya ndĩratwara nĩ ma mũtũngi ũmwe 30. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ ministry ya maĩ nĩ ĩhotorete kũnina thĩna wa maĩ taũni-inĩ ici kaimana, kũrĩa yambĩkĩte tabarĩra ya mũigana wa kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1.2 na ũrĩa ũĩkaine ta Keno Makutano Project wa kũnyotora aikari a taũni ici. Ĩmu ya mũradi ũyũ rĩ nĩ matũra marĩa mothe mataranyua maĩ makĩria itũra rĩrĩ rĩa Kĩgumo na kũrĩa Kĩanda kũrĩa Keno arĩa makoretwo mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maĩ ihinda inene matuĩke a gũteithĩka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtungata wa maĩ ya Mũcwaciko na ĩrĩa hetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũnyabara tabarĩra ĩno Mĩrĩnyaga, augĩte ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 40% gũkorwo ĩkĩrĩka na yarĩka makĩria ma andũ 16,000 nĩ makũgunĩka na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Contractor ground na tuge njĩra nguhĩ tũigananĩtie raini icio ciothe ndagweta nĩ tũrĩ level-inĩ ya kĩndũ 40%. Mĩrĩ ongereire kuga gĩtũmi kĩnene kĩa ministry ya maĩ kũrora taũni ici na ritho rĩa tha nĩ wongerereku wa andũ gũthĩnio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twarehe maĩ maya nĩ tũretĩkia atĩ ona ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũthi wagĩrĩte. Mũingĩ nĩ wonekanĩte gũkorwo gĩkenerera tabarĩra ĩno na mathĩna marĩa makoretwo makĩtũngana namo rĩrĩa marathiĩ gwetha maĩ. Niĩ no njuge tabarĩra ĩno yũkĩte at the right time, at the opportune time,
na nĩtũmĩkaribicĩte mũno na nĩtũgũkena mũno ĩngĩtuĩka ya kũrĩkĩrĩra. Na warĩa monaga ũboco wao wa o mũthenya kumana na gũtahĩra mũingĩ maĩ, kuona atĩ nĩ magũthondekerwo itahĩro cia maĩ na marĩa mariendagĩrio na thogora wa thĩ mũno. Na maĩ maya moka water vendors no megũteithĩka tondũ marĩgũraga water point ĩyo na bei genuine. Ona kũrĩ ũguo mathĩna marĩa magũmĩire tabarĩra ĩno nĩ gũthũkanga kwa mĩberethi rĩrĩa tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere, ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo wĩgwatĩire barabara kũrĩa mĩberethi ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũgera. Tondũ nĩ gũkora rĩngĩ andũ nĩ makire magĩũka nginya barabara-inĩ makĩoya space kana area ĩrĩa yarokeitĩirwo barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kangarĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ. Riboti ĩyo mũrĩre wa Kameme TV nĩwe gũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ, no ndũgathiĩ kũraihu tondũ nĩ ngũkorwo gĩcokereria thaa 3 gwa kahinda ga ithaa rĩmwe ũguo na nuthu. Nĩ ngũkũrehera nginya ciĩgiĩ mathako. Mũthĩ ndĩraigua kwĩna macambĩki akenu mũno na kũrĩ nao angĩ matarĩ maraigua wega. Thaa ici nĩ ngucanio ya Chelsea na Villa nĩwe megũkorwo makĩingĩra kĩharo ndagĩka citarĩ kũnene. Tũcemanie thaa 3 njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tuma na Nyambura mwari wa Wamuca, na nowe tũgũkorwo nake mathaa-inĩ macio. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wekera deposit ya ciringi 995 Optiven nĩ tũrakũhe free washing machine oro ũguo tũhũ. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Jinland Housing Development Limited. Tũkũndũ gwĩtagwo Makongo. Tũndagũtwara ĩmwe ngũmũ nginya kũrĩa Kĩrĩma Mbogo. Yes, na harĩa tauma harĩa handũ hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20. Ũguo nĩ handũ hakuhĩ mũno. Ĩno nĩyo barabara nyitithanĩtie Garissa Road na Kangundo na nĩho mũgũnda witũ ũrĩ. Yes, mũrĩrĩ ndakinya ngũrĩ ndĩroka very fast. Ndahĩtũkaga taũni karetwo Ndũnyũ Sabuku. Na gaikaretwo Chereri ndakinya gũkũ. Na kiumia gĩkĩ nĩ tũratwara andũ kuona mburoti ici cia phase 4 iria nĩ gũthira cirathira, na tũrakũhe na ofa ya ciringi 280. Wĩhĩke citanathira tũhũrĩre thimũ na no tũcere ofici-inĩ citũ Thĩka nĩ Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Gĩthũrai 44 igũrũ rĩa Lexo petrol station. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Catch this game live on K24. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku, rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya *811 *46#. Njokera rĩngĩ *811 *46#. Na wona warĩkia gwĩka ũndũ ũcio, Jehova nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yo moikarani
nĩkĩo nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe